Karangu Muraya ni arakorirwo akirekereria ndũmĩrĩri nditũ mũno citigĩte Mafans na arũmĩrĩri ake Mahotetwo ona nginya aini matiganĩte makĩyumĩria na kuonania support yao kũrĩ Karangu Muraya thutha wa ndeto irakorirwo ikiario nenda-inĩ na ona nginya gũcũngĩrĩria Karangu Muraya agĩkiuga angĩkorwo nĩ kũrumwo nĩ arumĩrwo ũndũ ekĩte na gũkorwo agĩkiuga yes nĩ arendia nyũmba yake na ona nginya agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ Esther Baumbach ũrĩa ũrakorirwo akĩhana ta ekwaria ndeto iratigĩte Mafans metereire mũno kũmenya who exactly is she talking about na nĩguo mũrũmĩrĩri ũmwe arakorirwo akĩũria Karangu Muraya aren't they friends with Esther Baumbach na koguo Esther ndangĩkorwo akĩ-expose Karangu Muraya no Karangu aragĩkiuga angĩkorwo nĩ gũcinania cinania aumbũre maũndũ marĩa angĩenda kumbũra na Karangu aragĩthiĩ na mbere kuga ke nĩ mũnogu let whatever shall happen na thutha ũcio Karangu Muraya arakorwo akĩ-delete post icio no thutha ũcio nĩ ararekereirie post ingĩ iria citigĩte Mafans Mahotetwo mũno. Karangu Muraya onake akĩiturwo na kuonania the heaviness in his heart na agĩkiuga ma God shall never let you rest rĩrĩa ũtũmĩte mũndũ ũngĩ akorwo akĩrĩra maitho rĩrĩa ũreheire mũndũ ũngĩ ruo onawe no ũgacirithio. I trust God will not let the person who is responsible for his tears right now to go unpunished. God shall embarrass and make them cry in public. Agĩkiuga ma whoever is responsible for your secret tears, the anger of God will make them cry publicly in Jesus name. Na oho aracoka kũrekereria ĩngĩ this being more of a prayer agĩkiuga ma Ngai aromũgitĩra kumana na ũru wothe kumana na mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩmũthũkĩria rĩtwa mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩmũhurt. May God always protect him before that person manages to do any harm to him. Agĩkiuga Ngai ndakũhoya ũngĩkorwo na ũru mbere ũgatũhitha. Na thutha ũcio Akenya na Mafans ona nginya aini who took to their social media pages na gũkorwo magĩshare ndũmĩrĩri cia kũũmĩrĩria Karangu Muraya na nginya Mafans onao nĩ manyitanĩire na Karangu Muraya onao makĩonania support yao. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.